Kiria kugeithie mwiroreri wa Kate Official na ngucokerie ngatho muno ni tondu wa gukorwo wi murata witu hindi ria yothe tuoka ni tukoragwo tukimenya ati hena murata witu ugutwirorera ni tondu mundu angikirehe undu akorwo nowe wiki ureyariria undu ucio no ugikorwo utakiri mwega. Ngatho cia mwanya ni nyumu subscribete, inyue mutuhurire thimu, inyue mutucollectete, inyue mutwandikiire message ni tukumucokeria ngatho muno ni tondu wa uguo mwikite. Na riu ngagikunyita ugeni ringi kuma thaa ici tukwambiriria video ino nginya hindi ria turikimirikia na ngetikia ati Ngai ni akumenyereire na ni agwikite wega. We uta subscribe ti ugakorwo wi part of this family, ngukwihoya na gitio kinene witikire gu subscribe na witikire ku like na gu share video ino nigetha ikinyire mundu ungi nongi nigetha tukihote gugitwarana wega. Ngagucokeria ngatho tondu wa gukorwo wi murata witu na part ya Kate Official family. Ngacoka ngakuririkania twina mawira tukoretwo tugitangatha mawira makuria mwena wa Turkey magutwara ciana citu kana ona sister citu brother citu, na ndimucokerie ngatho muno inyue mukoretwo mukinjitikia, inyue mwambirivire na kioneki kiu ndamunengerire tondu nikiramuteithia na gateithia ciana citu. Thengiu ni ndu aria mukite, thengiu ni ndu a ciana iria ithiete embassy, thengiu ni aria marehariria riu guthie, thengiu ni tondu wa aria mararukitwo mawira. We hiwi hau no kuga urauga kana hiyo ugakiuga gutire mawira kana gutire undu ucio Kate arauga aca ni kuri, we have a proof na twina evidence ya maundu maria Ngai ekite in a very short time, na undu ucio ugagikorwo ni wa gukigocerwo Ngai muno. Ndirakwirire wira uria wikuwe wa Turkey ni mawira ma non-skilled jobs nicio cikuo, mawira ma waitress, mawira ma security, mawira ma chefs, mawira ma room keeping, mawira mawira macio waitress, receptionist, mawira macio nimo mekuo kuria mwena wa Turkey na mushara ni mwega. Reke inde mwire tondu handu rakiingiria ongiri cia kuigana na itiri kindu irakirengwo githe ndukiri mwega, koguo reke itutige gwitigira tondu amidist andu 10 ni kuri andu ega, na ta uria ndakwirire ndigetikira uthie wi wiki, na nikio itatangathaga namba cia wabici, na nikio itatangathaga nginya namba na kana kuria wabici iri. Ti kuga ati ndingihota kuga uguo na ti kuga ndi mean, no ni tondu ndikwenda muthie muhenio kana muturaniro na andu aria mangimuhenia. Nie ndikwenda guthukia ritwa riakwa, ngwenda gukorwo ndi responsible, ngwenda gukorwo ati kiugo kiria ndaria haha ndikirumirire. Ngakwira ngukunyita guoko nginya hindi ria mwana waku agathie, kana we mwene kana ria sister yaku kana brother yaku kana nephew kana whoever, ngukunyita guoko ngutware na aria othe tondu aingi ni fans yakwa kana angi magatuthikiririo na meja wa bururi magatuma andu ao, they can attest. Ona twakinya muromo-ini wa wabici ndiramahe mukana, hau niho ndiramahera mukana na ngamera atiriri mundu oka ndimunyite guoko, gutire mbia ciaku ikura na time iria nguhete noyo guthie nayo, no woka tondu ni wamenya wabici uke wi wiki. I'm not responsible of anything that would happen. Koguo ngumwihoya mundeithie ona inyue nigetha kiugo kiria ndaria ha ndikirumirire, ngunyite guoko nginya hindi iria urihota gugithie. Na andu ni mathiete na ngagoca Ngai tondu ciugo cio ngikoretwo ngiaria cikoretwo ciugo ciama na nituonete uria Ngai agikite. Na ngucoke ngikuririkania uhoro wa dina itu muthenya wa mweri 14 mweri wa 6 rire tugakorwo na dina itu ria tukoragwo twinayo, na rita riri twina atumia othe, we have all the women, tutire na able mothers na widows aria tukoragwo twinao, twina atumia othe. We want to empower every woman nigetha ukiume nyumba tiga meciria maingi, tiga kwiyuragira nyumba, tiga kuraga muthuri, tiga gweterera riria muthuri no nginya rigi kurehera kindu, onawe no ukihote gukiuma uthie onawe meciria maku makiandanduke. Na nikio tukiri na empowerment forum ya atumia nigetha tukiaranirie nao nigetha tukimenye uria mwathani egukienda tugiikari, ni tondu na gaciringi ke muhuko ni kega na ona gwiteithiriria muthuri waku, na niguo tukire ona gutuika ni tukiragwo ni turerirwo muthenya ungi ni mundu gwitwo Rusho turerwo uria watho wa Ngai Yohana mundu ni arekwa rute wira wake, tondu gutire ndi mutumia agateithio gukua ihu ni muthuri, onawe tigana na ruta wira uria tari waku. No ri tondu niguo bururi ugiikaire, we will be empowered because when we empower a woman we empower society and we empower a nation. Ni muthenya wa mweri 14 mweri wa 6 tugakorwo haria Blue Springs Hotel Thika Road na marihi no ciringi 500 tu, tutiyuritie tutigitio hanini, koguo we uri he na ihenya. Na dress code itu murikane twagire ni yellow and a touch of black,
na nĩngũgĩkena tũngĩgacemania kũu nĩgetha tũgĩtuĩke empowered na tũkĩaranĩrie nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai ekĩte. Na mũthenya ũmũthĩ ngũkũnyita ũgeni tondũ nĩtwaingĩra video-inĩ ĩngĩ na tũgagĩkena tondũ gũkĩrĩ mũgeni twĩtĩte na mũgeni ũcio nĩ agĩkoretwo wa kĩrathimo nĩgetha tũgĩthome 1 2 3 nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkĩrĩkia. Karibu sana kuma rĩu twambĩrĩria video ĩno nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkĩmĩrĩkia ũgĩe hamwe na ithuĩ. Karibi. Oi. Karibu sana. Nĩ ngatho. Rĩu rĩ, thengio kwĩ Ngai nĩ gũtũhe mahinda mangĩ. Nĩguo. Ũratũrire haha Ngai nĩwe ũheanaga mahinda na mathaa. Nĩ make. Nĩ make agatũgaĩra nĩkĩetagwo Ngai. Ona ndiramenya Ngai nĩ kũgaya. Ngai nĩ kuma he kiugo mũgai. Mũgai. Na tondũ mũgai nĩ mũndũ rĩ. Ngai tũhũthagĩra nĩ okorwo nĩ mwathomete gĩthũngũ kĩndũ gĩtagwo superlative verbs. Nĩ verb ĩrĩa ĩronania ũnene mũnene biũ. Nĩkĩo tugaga Ngai. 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 Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ. Harĩa Ngai rĩ nĩ ũgayagĩra nginya Agai. Wow. Nĩkĩo andũ hakuga mũtũra Ngai mũtũra mũno rĩ agetwo ndũire. Ndũire. Tondũ mũtũri nĩ mũndũ. Koguo mũtũri rĩ agaĩtio tũũro kuma kwĩ ndũire. Nĩ rĩu ahetwo nĩ ndũire. Koguo marĩtwa ma Gĩkũyũ anga nĩ maingĩranaga ona gĩtiũranĩtwo mũno Gĩkũyũ na kĩrĩkanĩro. Gĩkũyũ rĩ nĩkĩo gĩkuĩte kĩrĩkanĩro. Gĩkũyũ nĩkĩo gĩkuĩte kĩrĩkanĩro. Nĩkĩo kũigua tarĩu tũkiuga atĩrĩrĩ atĩ ũyũ nĩ mũndũ mwathĩki. Andũ arĩa tũkiuga tũtibatiĩ kuma thĩ ĩno. Nĩguo tũraugire. Mũndũ aikara ta ũrĩa Ngai endaga rĩ etagwo mwathĩki. Ũyũ nĩ mũndũ wathĩki. Aya tacokera rĩngĩ. Waikara ta ũrĩa Ngai endaga rĩ gĩko kĩu gĩtagwo gwathĩka kana wathĩki. Wathĩki ndũbatiĩ kuma thĩ ĩno. Nake mũndũ ũcio getwo mwathĩki. Nĩ mwathĩki. Nĩ mũndũ wathĩki. Wow. Okay. No tũranyita o kĩndũ. Rĩu rĩ karibu sana ũmũthĩ ndigũkwĩra ũgeithanie ta mũgeni tondũ rĩu wĩ gũkũ gwitũ na nĩ tũrarĩkanĩire atĩ ndũratũte rĩngĩ ũguo. Niĩ ndingĩtĩkĩra. Ĩtiguo. Ndingĩtĩkĩra. Tũrĩhoyaga Ngai agatũhe ihinda. Mahinda. Na agatũhe ũhoro wa gũka kwarĩria andũ tũtikanarie maitũ. Tondũ tũngĩaria maũndũ maitũ rĩ mekũrĩa ndagĩka ĩno. Matikaria rũciũ noke. Ĩni na ũmenye ndakwĩra ũguo rore nyĩmbo iria tũrainĩrwo ũmũthĩ. Nĩ rũrahiti thikũ igĩrĩ. Tondũ mũrathiaga ikarathi agacora kiugo gĩkĩ nĩ gĩkarũma. Kiugo kĩu gĩate fashion nĩ ũguo. Tondũ no gũkakiumĩra kĩngĩ gĩgũkĩrĩa. No gũkaumĩra. No ũngĩthiĩ rwĩmbo ũkorwo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai rũraheana rĩ rũgũtũũra rwĩ igũrũ hĩndĩ cio. Hĩndĩ ciothe. Wow. Rĩu nĩ twarĩ na kĩrĩko atĩrĩrĩ na kĩrĩko kĩu ona kĩrĩa nĩgetha gĩũke nĩ atĩrĩrĩ. Ũngĩkora ndiũka nonete andũ makiuga atĩ Ngai nĩ ahenirie Nuhu nĩ kũmwĩra atĩ ndakanĩina andũ na mbura rĩngĩ. Kwĩna kaũndũ kau karathi na mbere. Na andũ makahoya mũno na ũhoro ũcio we waugire ndũkanĩina thĩ na maĩ no hatirĩ andũ Ngai augire ndakanĩina mũndũ. Ona andũ nĩ ugĩte no ugĩte atĩrĩrĩ ndikanĩina andũ othe. Othe githĩ andũ mationaga kiugo othe. Onaga mũndũ. Monaga kiugo andũ. Kuo no makuona igana na ndamake. Ona tigana. Na ndabunjĩte ona ũrĩa. Ona thirikuota no ithiĩ. Yathi. Nĩ ndakorwo gukĩtwo. Atakĩrĩ othe mathiĩ. Ona ngĩtigia 10 ti othe. Rĩu nĩ ugire atĩrĩrĩ ndegũtigia 10 ta hĩndĩ ĩrĩa. No menye hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩa kĩratũma nĩho harokire ndakorwo nĩtũkaria ũhoro wĩgiĩ marimũ rĩ. Ũngĩthoma harĩa handĩkagwo ũhoro wa Nuhu rĩ Nuhu atigirio nĩ Ngai nĩkĩ? Nĩkĩ gĩatũmire Nuhu ndagathiĩ na kĩnĩ kĩguo? Tondũ arĩ mwathĩki. Na harĩ na kaũndũ kangĩ. Karĩkũ? Thĩinĩ wa rũciaro rwake rĩ nowe warĩ mũndũ. Thĩinĩ wa rũciaro rwa Nuhu rĩ Nuhu nowe warĩ mũndũ. Ũguo nowe warĩ na ũhoti wa gũciara andũ. Atĩ nowe warĩ mũndũ? Ĩni. Ũguo nĩ kuga atĩa? Aya angĩ matiarĩ andũ. Marĩa. Mũndũ rĩ mũndũ gĩti ũrĩa Ngai ombire. Ũguo mũndũ ũyũ angĩũka thondekwo nĩ kĩndũ kĩngĩ akorwo ena kaũndũ kangĩ extra tiga karĩa Ngai amwĩkĩrire no etwo mũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa marimũ mokire gũkũ thĩ rĩ nĩ mokire magĩtukania DNA ya andũ na DNA ya indo ingĩ. Na niho marimũ moimire. Marimũ maya twaganagĩrwo twĩ cukuru. Marimũ maya mwaganagĩrwo atĩ marimũ ma Nyakondo marĩ kuo. Nĩ megũka gũtũrĩa twaga kũrĩa irio. O nĩ macio wamakagio ũguo marĩ kuo.
Mafio. Na marimu mari mihiriga 12. Marimu mari mihiriga 12. Na marimu maya mokire na technology ikihuthirwo na njira njuru. Wanyita. Moka marimu maya magiuka makianji kuoya DNA ya andu makamitukani na ya nyamu, DNA ya kina ya muti, DNA ya kindu. Irimu riu kimundu hakage ni mundu yes. No ti mundu mundu eguciarwo atia na muti. Ni maroya DNA ya muti igatukanio na ya mundu mari na technology nene muno. Andu acio marimu macio maumite ku? Maumite mari okay. Hena araika aria maumite iguru. Na araika ni Ngai wa matumite ti kura morire iguru uria andu meragwo. Aya njigua merire irie ciana cia tumia. Ni Ngai wa matumite. Matumwo metagwo watchers. Watchers ni arori kana arangiri. Matumitwo guku thi ni Ngai moke mathomithia andu maundu. Wanyita moke matuonia atiriri ungenda kurima ri ubatie kurima atia Ngai endaga kurimwo atia. Wanyita no riu araika aya matumwo ri ni mecagurire gakundi gakiona andu ni matikigua hega muno ni gukorwo na atumia na ithu tutigithure tuigua ria maiguaga. Mathura atumia ri no amekirire roho wa kwiririria. Nio mendire Ngai ndamekirite mukana ucio. Ngai ndamekirite muraika ndekiritwo undu atiri no thaa ici muraika araika kuma undu ucio wahanika ri Ngai ni aninire araika uhoro wa gutua matua. Muraika ndangitua matua. Araika arangiri twiragwo matingi gutuira matua. We ndangitua itua ndangiuga nguthi haria no erirwo ni Ngai thi haria. No mbere ria matia au nare makao matuini. No erirwo ni Ngai. Mbere ria matiari uguo. Ni mari no horo no metuire itua. Riu aya magituira itua atiriri reke tuwe ciana airetu wa andu tuciare na maciarire marimu. No airetu aya moire ni mamonirie maundu maingi muno. Ni mamonirie kuroga. Ni mamonirie tariu ni tuguthoma tuone maundu mangi kana tuna no tuhota gukora kwi maundu ureka thaa ici na nginya ni araika acio monirie andu nigetha mareme. Na towe maumire no rogiku araika maki uyu uria ungika uhuthire magic kunuha na maumite matuini. Makiumite iguru marahuthira riri marahuthira ubi wa Ngai gwika uru naguo. Tariu kwa muhano ke go example imwe huthu tukunyita. Ngai ni amatumite moke monia andu gutura cuma andu mathondeke macembe. No wanyita handu monia andu guthondeka macembe mamonirie guthondeka hiu cia kurwa. No wanyita uguo Ngai ekwendaga mugie macembe muhuthie urimi mamoni guthondeka ruhiu rwa bara. Torio muthi tariu muthi ithi gutikona ngari ya kifaru kia guthie bara ni utangithondekerwo kifaru gia kurima. Igutire na ndege ya bara nethi ya guthi ni gutangithondekwo gategeta kau ga gutwaraga andu Dubai atikara bashua ugathie Dubai shua gagacoka no gathondeke mumbire wako ni wa bara gathondeke mumbire wako makombite kahuthike na bara no kahuthike no ndungi tru meri iria cithondekagwo cia bara warships meri o ndingiriki karaithi niguo kai matangithondeka te ya gutega thamaki kana meri ciothe iria ithiago kana gatege kau ka bara igatigaruraga gakainama no gakagera handu haceke matithondeke ta kau ga gukua andu marathondeka ka bara niki ka bara rio ina bata uguo araika aria moritwo moke matuhe technology ya gutuguna kuma matuini moka magituonia maundu ma gutunina no ni nyumba abotige karithi Ngai akimaruturura akimatuma ri wanjira mari na free will koguo Ngai ndangiamoririe ni mari na free will ya gwika uria mekwenda uguo ni mangiatuire matua mao tito umuthi muraika uria wikuo muthi ndangikira uguo ugereke thingatwarire kiti ndomiriri no nginyerwo thie atangirwo ndangithie egwikara hau ari ekaga urierwo aria ni mari na itua ati no indo igwa matumirwo mathomithanie mangiakorirwo ati no nginya merwo uria megwika ni mangiarituhirwo muno tondu riu agakurora akona urarima na moko no nginya eterererwo ni Ngai mwire ari mena icembe riu ari ni maetikiritio ati no akuona uka ungioe icembe riri wike onario ni rikurima we iyo ni free will ya
makimihuthira uru na nikio nigwa megutumitwo matungate andu Ngai arakario ni wa maingata ri matumire mundu gwitwo Enoko ati athiere Ngai amohere Enoko ririo atiri ni Ngai we na aria no ndungata yori ungi akiuga aria ni ndungata citu tondu arika mari ndungata cia andu ti uria kuheanagwo ng'ano cia Anunnaki ati moka ithuĩ tutuike ndungata ciao aca arika aria ni Ngai atumite me ndungata citu moke matuonie uria Ngai endaga andu maikare uria tungirima no huthu uria tungika maundu no huthu no mokire gutuonia ki tari ibuku-ini ria Enoko ri chapter 8 ri yuga ati Azazel taught men to make swords, knives, shields, breastplates, the fabrication of mirrors and the workmanship of bracelets and ornaments, the use of paint, the beautifying of the eyebrows. Hatire ni hada thoma nauga ngurure. The use of stones of every valuable and select kind and all sorts of dyes so that the world became altered. Thikio no hika. Withomero ne kana uronu hathi nginya we tha ici. Riu ri tugwika atia riu? Ni mahitia mariku muonaga na Ngai hari uria mumbire. They taught men to make swords, knives, shields, bracelets, breastplates, the fabrication of mirrors. Nginya guthondeka icio. Kwirora. Ini. Icio ici twiraroraga nacio. Ini utarakirora wone uria Ngai akumbire wi muthaka na wiroraga umurute mahitia. And the workmanship of bracelets and ornaments megathi na indo citukiraga mbagiri. Cia kwigemia ri mwikiraga murute Ngai mahitia. Aca ni ngugucokia ari Ezekiel 16. Thina ni tuguthie ho tuone ngurani ya hau na hau. Tondu Ngai umenyo nyite haha Ngai ndirakugiri gukona gicicio wirore wone uria akumbire wi muthaka no wanyita o wagi ni kwirora umu appreciate ni uria wi muthaka inyu mwiroraga mukimuruta mahitia hips ici ni ngenenehire agani butu cia kongoda ta cia Kim Kardashian ugacienja ugacora cithiite yo ai nianga iromo ici ciakwa i ikaigumirwo ni uhoro itho nianga iromo ici ciakwa ingiahetwo ngata ciao ugathi surgery ukathecwo gicindano kiromo ikahana utacia ndigiri no ndwi gicicio guthondekete gia gwika wacoka inuko gatira icini ngi akarangi paint ino ati ane ukari ta Ngai ri aikuhe iromo ici akuheire ri ndekite mathabu make akarikia no we wathiwe rwa gicicio-ini wona atiri hi aca Ngai ari toro ugathie nduka ukagura ndai ndona hau ni wokire na idea ya ndai mbotige mono itu riu ni twakinyirirwo riu ni tucoke turore naku ni murore naku Ngai the use of paint the beautifying of the eyebrows ni kwa jarusi kwa riu beautify the pio the use of stones of every valuable and select kind and of all the sorts of dyes dye no ni Ngai wakiona agikuhe njuire njiru ri na wakinya handu ikeruhe gatuika mbuiri ndamenyaga ni kiaroiga ungiahetwo ya brown uri ungiahetwo ndune kuri ungiendaga ya pinki no haria ati Ngai agikire mahitia ndamwitire mucemanio wa kumuria we ukwendaga iriku tahigurira riu nie ni ndaigua thi riu nie mariu riu tukenjwo na o riu murangiririe wigi na ndiratiga ini the use of stones of every valuable and select kind and of all sorts of dyes so that the word became altered. Maundu maya mothe ri makome makwihia thi kiu ni kio gitumi taigua impiety riri ni ibuku ria Enoko na umenya ritikoragwo Biblia-ini impiety increased fornication multiplied koguo na fornication yumirio kuria raikaya no eneke tureka uguo mutumia wakwa ri enja mbutu acora karamu ekira midira ya dhahabu mutumia wa producer ri wenja mbutu hakire rangi wa blue ni ndaga gukenio no wa mutumia wakwa wa black ndathike wa producer tondu hakite black na ngodaga black ho ni ho mari ucio waingirira na nikio muthe ndirakwira atiri mundu muthe akigemia ri mundu agikira nguo augaga atiriri
umuthi tuiritu tukunyona atia umuthi atumia mekunyona atia umuthi Jesse ri muhiriga wa Ibrahim ukunyona atia nigutesa no ri gutesa guko nuona atiriri nduneka uguo gocithie Ngai weka uguo wina muoroto na turirikane tutihumbaga ni undu wa Ngai tondu ko tuhumbaga ni undu wa Ngai tungithambaga na nguo Ngai ndagatuone njaga tuhumbaga ni undu wa andu aria angi uguo mwihumbire waku wi niki urahanda hari andu aria angi araikaya magiuka na gacira ati maundu maothe mugika ri mureka nigetha muhingane ukihumba koguo ni undu wari orchestrated ni kaundu gacorirwo kahora gaikarirwo thi ati ngithi kinyuthi uguo haria ndathi kwenjwo ri ndina gichati kia mbica njatang'ania uria no nyandike karabu haha nigetha ndaumira thiri twanyona ri tukakuringithania na ng'ania tutumia twene ri mutino muthi uyu nginya atumia wigua muthuri mutumia ke ndwihumbe ta ng'ania ima uguo hindi o muthuri gwa kura wihumbe ta ng'ania i mwehitha nake mwacoka keheri-ini ri hindi o mureka kaundu kau nake ri onaga ng'ania ucio akurire wike ta ona tiwe ucio ni utharia muru thino irathuka muno muthuri waku athi wa mwira atiriri thiwe njwo ta ng'ania enjwo ta ng'ania wike ta ng'ania arathi arona ng'ania ni mucore kigurumuki haha ona ecorwo kigurumuki uguo hindi o mwinake wona kigurumuki wonaga u urio mwirire no maragacira wira-ini wao mwathani no uhuru andu a Ngai nie makirei haya thikiririai and they transgressed and corrupted all their ways ko nginya corruption yaumire na rika corrupted ni guthukia njira andu magithukia njira ciao ciothe makiurano na kirira kiria Ngai augite maheo Amazarak haya uyu auma muraika omwe Azazieli nikio no rikane ngimura Saitani ni taito Saitani mari araika 21 nio metagwo Saitani riu ni twathoma Saitani wa mbere uria witagwo Azazieli ri ekire atia riu tuya Marazaku wa keri ri ekire atia muthomi riu tuyo kuri wa keri umenye riu Saitani wa Azazieli niwe wa butu na dai tuisaba haya Ngai riu mutwe wako Ngai ndujohere haya Amazarak taught all the sorcerers and dividers of roots arogi aria marogaga nginya na miri ya miti makeja ni makamuroga nayo makimenyire miti ni ire spirit thiini wayo uguo mamunya muti miri iyo spirit iyo kainvo kwethie kiondu muna abo thikahora mutiriga gukora boti thikahora mona witu uguo kuroga naguo ri ni kuri muratariri ria mekire mutiri miri yaguo muti taru tugi atiri he to ni ukuraga ni life wa mbere ri taru ithe ndunginyua muti uhone na ni kuri muti unginyua kue niguo uguo hena muti na spirit ya kuraga na ungi wa kuhonia na ungi wina spirit ya kuhonia taru ria wa kuraga makoya tondu na ndawa ciuma miti-ini makoya miri iria makamithogonjaria magitaga maroho ukona mundu munari ni araimbire ndotu kwa arakua thie na mbere tuigue Azaraki riu niwe wi wira-ini ucio ucio ni ministry yo niyo yake ya roots Azaraki shindwe aya Amas taught the solution of sorcery mundu uri urogagwo gathi kwi murogi ungi agakurogore no kurongoria urarongoria andu ariko ni haria igua aretegirie na mubuto wauma thina-ini uyu waingira thina-ini uyu ugiciria ni kuma wauma thina ugeciria ni solution na niho muthi andu aitu mari mundu arathi akeragwo ati uragurirwo wirwo ni hawarogeirwo no kairwo ati ni uguthondekwo no ugatinia mburi ugeciria ni guthondekwo urathondekwo no jana ici Ngai kunyitanire guku andu aitu Bakayal taught the observers of the stars mutiraigua ati nginya mwina ugia njata maramura kuringana na njata iria hituka umuthi
Rucio nĩ gũkoira, rucio anga gũgathiĩ. Gũkaura. Yacio. Na ikĩra igua injiri iria ikuo kanitha ũmũthĩ nĩ yake. Njata. Nyota imeibiwa. Nyota. Yacio. Nyota rĩu ĩna haya. Yacio. Mwanangu huna nyota ya ndoa. Nyota imeibiwa. Wa gatandatũ etagwo Akibir taught science. Haya, ngurie nĩ mũrĩ mũigo ithiramu rĩ. Ithiramu rĩ kiuga Ngai akumio yao rĩ ta no ya Kristo rĩ Ngai akumio. Maugaga atĩa? Assalamu alaikum. Maugaga takbir. Takbir nĩ ndũ. No andũ magacokia Allahu Akbar. Akbar. Hau. Ĩno nĩyo rĩu Akbar. Ũcio nĩwe mũraika ũrĩa metaga. Thiĩ na mbere arutaga wĩra ũrĩkũ? Thiĩ na mbere arutaga wĩra ũrĩkũ? Akbar taught science. Nĩcio icio saini theri. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa arutire. Science. Tamiel. Mũkaroraga atĩ mũkauga atĩ njata fulani yaikara ũũ. Mweri fulani wakinya wĩna gacipu gaka. One. Jesus Christ. Tigana Kristo gũtirĩ Kristo Jesu. Huyu. Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, Kristo nĩ mũrũ wa Daudi. Christ. Christ nĩ mũrũ wa Daudi. Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Jesu. Taini ũrĩa matwahingĩcirwo ma. Nĩ kuonerwo kĩrĩa ithi na mbere ũcio ũngĩ nũ? In the name of Jesus Christ of Nazareth. Mũkĩhenio. Na Nazareth nĩ thibitarĩ. Wĩka rithi ndũreka wega we. Niĩ ndiĩkaga wega njĩkaga ma. Tamiel taught astronomy. Nikĩo mũraigua atĩ astronauts maramũhenia nĩ mararĩ kwa mweri na mararĩ handũ kĩnyũmba marehe mũhenia. Ũrathiĩ kwa mweri ũgerete kũ? Arĩa mathiaga NASA tũkona nginya nĩ maingĩra matũrĩkia thĩ. Matiathire tu rita rĩmwe na makiuga nĩ mona mahiga ma goro maregire gũka namo gũkũ mendie nĩkĩ? Matangĩgĩkuĩka makĩrĩ Mars. Magĩkinyire mũtiarĩ kuo. Mathiaga na kĩrĩa kũu gũtirĩ nginya kĩrĩa gũtirĩ. Matiarĩ nginya kwa mweri. Mathiaga marũgĩte ũguo matingĩ nginya. Nĩ maregire kuoyanĩkia kũu indo itakĩrĩ nditũ gũtakĩrĩ na witi makiuga gũtirĩ gravity. Ũguo no woe kĩrĩma. Magire kuoyanĩkia macoke namo gũkũ no korwo nĩ matatũ. Magĩokire na mahiga ta matatũ kana mana. Nĩ marogotire gatĩri. Matiokire nako keha. Marogota gatĩri wake na kwĩna mahiga ma goro na gũkũ twĩna tĩri. Maregete gũcoka nĩkĩ? Abotige we nĩ ũratũhingĩca karithi. Twambe tũthome haha. Aya mathiĩ haha tũkĩonaga kĩrĩa nyamũ ĩno ĩgwĩtwo atĩa haha Amerika yarũga tũmĩroreire. Atĩ mũkĩonaga mwarĩkũ? Roketi. Aca reke ngũrie kĩũria atĩrĩrĩ. Yarũga ũguo tũmĩroreire andũ me thĩiniĩ nginya mareirwo na kĩrori. Matiahũrĩirwo thimũ na makĩaria. Nĩ kũu igũrũ. Tekinoronjĩ ĩrĩa marĩ nayo hĩndĩ ĩyo na ĩrĩa twĩ nayo thaa ici nĩ ĩrĩkũ njega? Nĩ hĩndĩ ĩyo. Nĩ thaa ici. Nĩ thaa ici tondũ thaa ici ũkĩna thimũ ũraikia mũko na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ. Karĩrĩ githĩ matirathire rĩu ona acio tigana acio mararĩ space nĩguo maugaga. Tũrari horo arĩa mathiĩte rĩ metagwo Armstrong arĩa mathiĩte kwa mweri. Kwarĩ na angĩ mweri arĩa mathire magĩkinyanga mweri-inĩ ũyũ makiũrũha kũu. Na makĩhũranĩra thimũ. Makĩhũranĩra nĩ president wa US. Rĩu ngoria atĩrĩrĩ. Thimũ ĩyo mahũranĩire nayo rĩ. Na ĩno twĩ nayo thaa ici no nĩ na tekinoronjĩ njega ithĩ tiguo. No thimũ ĩno ũngĩingĩra kĩoro nĩ ĩteaga netiwaki. No ĩrĩa marĩ nayo ya netiwaki kwa mweri. Mũtiga nĩ tũraheo njohi njĩthĩ na tũgetĩkĩra kũnyua. Atĩ kĩrandiraini kĩrahũra thimũ kwa mweri. Na ĩno thiaga kĩoro gĩa kanjũ. Abotige kũu rĩ marĩ kũu kwa mweri rĩ. Gũtirĩ kwa mweri marĩ handũ nyũmba makĩhũra mbica. Nĩ movie ya thaka no ta ũrĩa movie ĩthakagwo mũkonio atĩ anga aya mararĩ space ya marathire rĩu mũthenya ũngĩ rĩ. Nĩ space nĩkũ? Nĩ mũkombũko oro kũu igũrũ. O ũrĩa mũngĩthire na ndege. Ĩragĩtũrĩkania nginya thĩ he garuti gakumĩra thĩ world nao ũkauma. Ũgathiĩ nginya marathiĩ ũguo na moko macuĩte matingĩrũgama straight. Ngai ugaga atĩ ona andũ magĩkaga ũguo nginya thaa ici. Ndona nyamũ ĩrĩa ĩtagwo skydiving ũkombũka na ndege igũrũ mwacoka mũgacomoka nja ũgatinda ũrerete kũu rĩera-inĩ ũũ nginya ũrĩa njigũ ikũrũka thĩ. Ũguo nĩ matũhũ andũ maheagwo tondũ wa mbere
no nĩ tũkũrora okay hacio nĩ tuona no wamahenirie ni na mbere no ndĩgĩũka gũgũtarĩria haya an Asaradil taught the motion of the moon. Yo nĩ njũhĩga ya mweri tondu twabatie tukatuonio kurora mweri tukamenya thikũ nwanyita uguo batie kwa calendar ino tutaraga nayo mweri niguo calendar nona no ruo yokire kurania atiriri hindi ya mweri uhana niguo ngika undu fulani nikio igwa ati he hindi utangirogeka he hindi murogi ni kuri kimera kia rogi ni kuri ria arogi maroganaga ti hindi ciothe ati murogi ungithie ati arogeko he murogi mabataraga mweri wikarite undu muna either wi mugima wi gacere wi maundu ta macio arogi othe athina matingi kuroga hindi no tio he ni hari morogi mabataraga ki mweri wi mugima kana wi kanu nigetha ma invoke eni nigetha mamenye ni hindi iriku njega kai haya and men being destroyed cried out and their voice reached to heaven. Riu hindi niguo andu maririire andu mona uria maririire Ngai mona uria menyaririte no muthi no guo turendwo turirire Ngai na njira imwe ya kuririra Ngai na niho nguka gukwira niki giatuma mundu gwitwo Enoko batigwo Enoko andu othe macirana na marimu maya Enoko we ndatukanitie thakame yake naki na marimu na nikio twathoma ha Bibilia-ini gwe tukwirwo ati horo wigi Enoko abatire na mwiri sorry Nuhu no atukanitie reke tuthome tuigwe atiriri uhoro wa Nuhu kwiragwo ahanaga ati haya tathoma haha kenda ithathatu kenda kiambiriri ithathatu kenda kai ni kurituhire guku kiambiriri ithathatu kenda ici nicio njiarwa cia Nuhu ari mundu muthingu na ningi ari mukinyaniru marika-ini ma ihinda riu riake ari mukinyaniru mahinda-ini ma rika riu riake uguo tiga guthinga ri ari mukinyaniru ni kuga ari pure mundu rika-ini riao riothe no ari pure mundu aya angi matiari andu akinyaniru andu ni ta kuga mari ciugo na njira nguhĩ no ugo wao rehetwo tondu DNA yao ni thomboca ni thombocanu ni marimu maya riu ni na riu umuthi ri andu aria matigirwo ni marimu maya mathamakage ri tondu kiguo giathira ri ungithoma ni ukuigwa ati Israeli mathie Kanani makorire ki marimu maumite kuna ni makuitwo ni kiguo kani the Jebusites muthamaki wa Bashani ari irimu Ajebusi matiari marimu Ajebusi matiari marimu he mihiriga mugwanja itari marimu iria Ngai erire Israeli aya ndikumeheria aya ni ngumatiga nigetha bururi uyu ri to ni munene muno ri ndukaihure nyamu muremetwo ni kurima ni ngumutigeria ndurire icike mugwanja icio citiari marimu ciari andu no hena ndurire ici ingi marerwo atiriri mwathi kwao ona mutigakue kindu ta rurire ta Afilisti Amaleki mairagwo kuu mathie ona mburi cio mutigatahe Afilisti ni kumaragio horo wa mundu uyu ugwitwo uria maruire na Goliathu Goliathu ndari mundu ari kirimu kiu ari irimu rithondeketwo ria bara marimu maya mathondeka kuringana na andu marenda mekiriki atia Goliathu ria thondeketwo irimu ria bara nikio kiari kinene nginya ngo giakuagirwo ni jesi gitinge ni uria ngoyo inditu gitori giathondeketwo gia guthie ki kumarwira wanyita okorwo ni ng'ombe cia andu aria nikio marerwo matigacikue maciurage ciothe ng'ombe ni ndukanie DNA na indo ingi nigethe ike uria marenda ike okorwo marenda tuike ya nyama igatukanio na tuindo tuingi kagia manyama maingi no wanyita uguo tiguo tureka umuthi niguo Ngai okorwo ni mimera iria i mugunda we ona thio kona muti wa mucungwa no ti mucungwa ni muthondeke uguo hau niho turi umuthi na ni nginya hindi iria tuwitaga hash taru hash ndiri mathina maingi tondu ni mukorofea na mukorofea no ni rakora twina icungwa na ndimu gitina ni icungwa mumera ni ndimu uguo icungwa riri ritunda ri DNA yario ni icungwa ni itukanire Amazarak riu nona miti moyaga miri
kuringana na uria muti wika okorwo ni uragaga ri makaroga mundu agakua wanyita okorwo ni muti uhonanagia ri no makuroge uguo muti ucio kuhonagia unine immunity taru tuge taru kwa muhano tuge muti toriku tuge muti ta wa mukeu ni uhuthiragwo ni andu kuongerera hinya wa undurume no mahuthire muti ucio gukunina hinya wa undurume o the same o uria ngikuongerera no mahuthire gukunina haya tuge he muti uhuthagirwo kuroga guthondeka urogi wa migui wa gutheca ugakua no mahuthire muti ucio gukuroga uhane ta mundu thecetwo ni mugui ageka atia agakua kai maguikirie o muti ucio oria roho wa muti ucio oria ororo wa mugui ungikuraga ukurage oria muti ucio ungikuhonia maguikirie ukurwarie urogi ucio ukurwarie haria muti ucio honagia kai haya Amas taught the solution of sorcery. Riu mundu arathia muthi akarogwo ugathi kwi murogi ungi akurogori ugeciria ni wateithika no ri okuo kuri o jana ici no gusfati ucoke kwi Ngai ucoke rwirigo-ini rwa Ngai haria nginya ndungirogeka we Balkayar taught the observers of the stars. Aria mwitago gia njata tariu muthi uyu wathi ngathiti o muthenya ni kuonaga page ka njata Gemini yacio hau cio wakirwo kuria riu ciumire yacio na nie tondu he tukathiti tu ni ndatwendetete muno ukarora riu gaku kwanja karakwira riu haria waciarirwo hau waciarirwo ni njata iri kwikoragwo iguru uguo ni guguthigaga o hindi ri season ri ni hari njata iria ikona utheri muingi riu acio nio ma observe koguo njata icio ciombitwo no Ngai ni Ngai waciombire na hinya ucio waguo na uguo ciagio ni gwika ni Ngai uciombite koguo ri urenda kuga andu amagaruraga uria Ngai uguo Ngai ombite ri toro tutige kuona Ngai tuone njata twage mumbi wa njata riu tuone umbi wake Kai haya Akbar taught science na niwe muithira mwega nagira takbir niwe ocietereke gwekani Akbar ni uyu ni akiri wi uyu niwe muithira muonagirira makauga arahu Akbar no manirira u wa Akbar manirira muthuri uriku jana ino haya Tamiel taught astronomy mukaheni ati ni kurathio kwa mweri magithiete amarari kuo mathiete atia maregire gukana kindu tuonage niki na maregete gucoka niki giratuma matigacoke ringi na thaisi niguo twina technology nene thaisi tariu hindi yo magithie mugithi wari wa ngu umuthi kuna mathire ria ciorario horo wao mathiete tene we kwari tene ciathiete tene nginya TV ciari black and white asa ni ndirauga horo wa ingi irathiete jana ingi irathiete o riu America aria gaku aitonga acio marathio guku guo riera-ini no haria matweragi mari kwa mu maragiturikania nginya ndungiturikania na ku iguru na gicunje kimwe kia roketi yao gikagwa Ngai ugite atiriri ati hindi ria agayaga iguru na thi ri ni agaire mai me guku thi na mai me iguru mokaga mari iguru te mai me iguru ni gukire na mai me iguru witu mauraga timo mauraga ni kuri ruthingo rwa mai ru iguru witu tuthirukirio ni mai uguo ko ni mari maturikia mai macio magathie ri magiuka mari igui matire ni mathiaga mai iguru guku na mai thi reke tuthome ni nyendete guthomera andu nigetha riri andu matige kuona ta tutaramenya niki turoiga haha mai maya ambete aha ati ningi Ngai akiuga atiri ni kugia mutamburuko wa matu mairu gatagati-ini ka mai na gwamuranie mai maya na mai maya mangi nake Ngai agikira mutamburuko ucio agikiamurania mai maria mari thi ya mutamburuko ucio na maria mari iguru riaguo gugituika o uguo gatagati gaka gaitu ri kuria matu-ini maya urona ri na hau iguru ri guko mai
na mai macio matingĩkĩrĩka nĩkĩ tondũ Ngai amombĩte ũguo matingĩkĩrĩka. Ũguo andũ matige kũhenio atĩ nĩ gũthiagwo kwa mweri, gũtithiagwo. Mweri wa igũrũ rĩa mai mau? Gũtirĩ kũndũ gũthiagwo. Ndũngĩkĩra mai macio, ndũngĩmahĩtũka. No hĩndĩ ĩrĩa magakĩra magoka marĩ igũrũ nĩ magatũra nĩ megũkĩrĩte. No ko mambataga magoka marĩ o mũrĩ matige gũtũkua wana. Ũndũ ũngĩ, gũgĩthio rĩ hĩndĩ ĩyo gwathiĩtwo nĩ ũyũ wetagwo Armstrong rĩ, mathiĩte na ndege na roketi, na hĩndĩ ĩyo mĩgithi yarĩ ya ngũ. Ũmũthĩ kwĩna mũgithi tiga wa betũrũ kana ndithũrũ, kwĩna wa thitima citagwo bullet train. Mũgithi gũkava kilomita 100 nĩ kaũndũ kanini mũno. Atĩ mũgithi ũcio ndũngĩwona na ibu cia ritho nĩ ũthiaga ũkawaga. No thaa ici matingĩhota gũcoka tondũ gũtirĩ kũndũ mathiĩte. Tume hau mathiĩ gũtuĩka president ũrĩa warĩ ho gĩtĩ-inĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mahũranĩire thimũ nao, na thimũ ya hĩndĩ ĩyo ndĩikagio mũhuko, yarĩ kĩrandiraini gĩkĩ kĩnene gĩa kũnyitwo. Nĩ kĩaririe na mũndũ wĩ kwa mweri na gĩtite netiwaki. Thaa ici twĩna tekinoronjĩ, thimũ ĩno ici citũkĩti, ũngĩingĩra kĩoro wona harĩa ya bating ĩgate netiwaki. Neno nĩyo ĩna tekinoronjĩ njega gũkĩra ĩrĩkũ? Ĩna 5G. Ĩna tekinoronjĩ njega gũkĩra kĩra. No wathi kĩoro ndũngĩaria na mũndũ. No ĩrĩa nĩ aria na mũndũ wĩ kwa mweri. No andũ aitũ igwe nĩ amata matiĩciragia meyũria atĩ. Wakĩrĩte nginya maĩ. Andũ aitũ matiĩyũragia. Kwa mweri maragia atĩa? Gĩ na mbere. Haya. And Asaradel taught the motion of the moon. Ũcio nĩ wonirie andũ atĩrĩrĩ, mweri wa ikarona no mũrogane. Mweri wa ikarona no mwĩke ũũ. Mweri wa ikarona no mwĩke ũũ. Nona, no tũrerwo atĩ mũngĩikara thĩinĩ wa watho na ũira mũtirĩhokaga mĩnyaka ya kũrora mĩeri ta ĩyo. Atĩ mweri ũrĩa wĩikarĩte kana ũrĩa ũtaikarĩte. Tondũ mweri harĩ ũrĩa waikara nĩ tũiguaga. Waika ona tarĩu nĩ tuge ta ithiramu na tũtirĩ mũndũ tũrahũra rĩ, maroraga mweri. We nĩ ũtaramahũra, niĩ ndĩmahũraga. Na mũndũ na thĩna na nĩ kũmahũra njĩre. Anjĩre gĩtũmi gĩa kwaga kũmahũra kĩgĩkorwo gĩkĩ. Gĩtũmi kĩiganu ndikamahũra rĩngĩ. No ndĩmahũraga tondũ nĩ kũhenia mahenagia andũ. Makiuga mweri nĩ waikara ũũ rĩu nĩ mahingũre. Rĩu makauga nĩ hĩndĩ ya kũhinga na ya kwĩhingũra. Northern. Haya. And men being destroyed cried out and their voice reached to heaven. Na nĩ hau nĩho tũbatiĩ na ithuĩ tũkinye. Tondũ ũmũthĩ ũyũ tũrĩ aroge oguo andũ arĩa monirio. Tondũ tũtiamba tuona andũ aitũ nĩ macorire mahakire njuĩrĩ nda, nĩ menjirwo mbutu, iromo nĩ ihakirwo marangi. Tarĩu ithuĩ tene tuoĩ atĩ kwĩhakagwo rangi wa iromo nĩ mũtune. Thikũ ici kũrehakwo nginya purple, ũngĩhakĩte black. Yani gũtirĩ nginya ũkarigwai na tũrathiĩ kũ? O mũndũ na kĩrangi gĩake mũndũ ehakĩte. Nona rĩu no igua hĩndĩ ĩyo nĩ gwekwo ũguo andũ nĩ marĩrĩire Ngai akĩrehe kĩguũ gĩkĩhata thĩ yothe. No igua handũ hau ta he mũraika wamonetie ũngĩ. Gatirĩ. No mũthĩ wĩkuo. Ũrenda kuga atĩa? Mũrogi na ngĩ. Atĩ andũ a hĩndĩ ĩrĩa ya Nuhu marĩ egega. Ona mena maũndũ mau. Mena maũndũ macio mothe ithuĩ twaganĩte tũkamakĩra. Tondũ kũrĩa korwo tũtinagweterwo ngĩ. Ũmũthĩ ciĩkuo. Nĩwanyita? Tũtinagweterwo andũ marakoma na nyamũ. Ũmũthĩ mekuo. Maingĩ. Ũguo angĩkorwo Ngai nĩ aninanire hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ thaa ici. He mũthuri ndaiguire uga na gũkũ itekũgweta nĩ kũĩ. Twe ndakoragwo thĩna na atumia. Atumia ake nĩ mbũri. Yake nekaga mbame. Na atĩ itimũragia mbũri. Na rĩu mũthuri ũcio ndũmakona nĩ mũru mũno. No nĩ ũrĩ haha beti na rĩ gwaku. Oke ahikie ng'ombe yaku ndagĩka cigana ũna. No mũthuri ũcio rũgira atumia ake nĩ mbũri nĩ mwaga. Nĩ mwaganu. Rĩu mahana-inĩ othe nginya na beti na rĩ. Niĩ kĩrĩ kanitha ĩmwe yo.
tondu nguria atiri ndegwa nigetha irutwo hinya wayo wikirwo gacuba veterinary oke naguo ri guthiaga atia he mundu thiaga koma na ndegwa iyo ti mundu ni akamenyita akamimoya akamithatha hinya wayo kaumokaniririo gacuba mundu ucio nugenda na koma na ndegwa aca takigucie kana cionagio mutumia wa ndegwa cionio mutumia wa ndegwa turore umuthi uria andu mareka umuthi mundu arathie akagura kimunyamu kiretwo gitagwo Susana gitagwo ndui kire tu giki kiguragwo one Samantha agura gi Samantha giki agura gi Samantha agoka akaiga mbica haria video ya andu ti Susana akaiga video ya andu akamirorere na gi Samantha giake kinya wake okamuma ngurani ya mundu uyu unyitire ng'ombe amigira mori one mori acoka thatha ya ng'ombe no umo ni hinya wayo ri ena ngurani iriku hena ngurani tacokera karithi umuthi uyu ri mundu arathie supermarket kana agathie online niguo agathie akandika toys Susana kandika gi Susana kiu ida reho giki mundu full package na tondu gi full package kina thoni angi maragura kega karia Unaona angi maragura Susana mwenyewe maragura kega karia ko Kenya ni Susana mwenyewe kakohetwo na kagatoni undu gatangimenyeka ni gatu tondu no kanini oka tondu ni kamunyamuro uguo gatai na kuria kariri ni gatingimukenia rikie akabindagwo ekire TV ni yake mbica ya mutumia amirorere acoke oe kanyamu kariku kanyamu karia kuguo na gaka kaumire mbia gatiramukenio nako gatingimukenia no nginya hakorwo na tondu umbi wa Ngai akumbite ati no nginya akoitha na mundurume kana mutumi nikio koko ni muiritu ri athia agura kimunyamu kiria maragura ri oka nakio no nginya akorwo na kaundu kage karamuonia mundurume uguo mundu uri arathia kanyita ndegwa anyita ndegwa ria he kinyamu kiria mekumikira igwe ta ina mori acoke amithatha ewe mwene na moko amenyitire kinyamu kiriku nayo nio mori haria ikaguruka hinya ucio waigira kimunyamu-ini giki agakuga akenete muno no ni ng'ombe umwe gukoma nayo tutareke ngurie kiuria ungingora gwakwa mucii nyitite ndurume ri kana mwete wakwa ngiuthatha ri ukuga niki ngwikaga ni kwagana ukuga gukomaga na nyamu ndukwenda kumeka ndi ngurutite ngu kana ndikurutite no tondu ngumika giko gikinyagia andu hau ri gukomaga ki nayo veterinary nake agathia kenderio hinya uyu hari hakire ha agroveti agoka akuite na kimondo no kamuriha tondu na nduri mundu mwega ukamuriha ukenete muno agoka akanyita mori yaku ikohwo mutingo wega ukaigwo wega nekohwo maguru ndikore tondu ni irona ni irahatiririo tondu uguo tiguo yumbitwo ikage uguo ndirakena mundu mugoka mukamurugamirira na nginya gwitu ngigwa kwirwo ati veterinary ng'anie goko kanini ndakinyagira uguo ciake itinyitaga mbegu uginya kwina selection ya no wale mena magioko manene ena gioko kiraihu ni kirakinya atiki uguo mundu ria tungiuga ndahe aheagwo wira akome na ng'ombe ni turahenania mucoke mwe hindi ya nuhu andu maganeire Ngai muno mari oru na pastor wanyu na ng'ombe 10 atigire veterinary gwake agioka kanitha na nginya Susana nena gi Susana na Sirika na makauga ati ni ma ni mega matiumbanaga ngihura umaraya tondu akiiga hau ni uguo bata ni ithari akinyo gichanji thitima cioro kararira tugacoka tukauga ati hindi ya nuhu andu mari oru no maundu maya technology ici ciukaga atia marimu maya marikia gukuo ni kiguo andu ni macokire magicokera makinya mariku magithi makiarahura ngoma cia marimu maria ciuke imoni uria mekaga hindi iriku nikio muraigwa Israeli ni marathi magakora marimu muoka guku gikuini twina ng'ano cia marimu no nyite nginya gikuini marimu ni mihiriga 12 na iri oteria ihari ibuku-ini ria Enoko wa andu aya maingirana nuhu ri maciarana ri twakwa gukinya he mundu witagwo Nimrod ruciaro ni ro 13
niho marahurire ngoma iria macimenyire otho nä kä rä ra makä marakä rå rä a kå rathiä makiarahura ngoma iria cioka ikimonia ringi na kĩo mahotagwo kamunara wa Babeli nĩ ngoma icio nĩ akiricira mahe mahuge macio nikĩo ni Nimrod irahota guthondeka indo cia bara agathiaga bara no uthi watuĩrĩire raini cia andũ arĩa marĩ akĩruka-inĩ kĩa andũ a Ngai matiarĩ no uge wa gutura cuma kuma tene nikĩigua gĩkũinĩ twĩna rika rĩa ndemi na mathathi ndemi nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mamenyire ũturi makĩanjia gũtheria ithaka ndũrĩrĩ ici ingĩ nĩ ciamenyete tene wathi Bibilia-inĩ ũkaigua atĩrĩrĩ atĩ Israeli hĩndĩ matoĩ gũthondeka hiũ njega mathondekagĩrwo nĩ ndũrĩrĩ ingĩ tondũ nĩcio cirĩ na maũgĩ marĩkũ arĩa mokĩrĩtie rĩu arĩa mokĩrĩtie ngoma iria ikamoni ũguo ũmũthĩ ũyũ tarĩu ũmũthĩ ũyũ family iria rĩu ciokĩrire marimũ marĩa tondũ irio kuo nginya ũmũthĩ nĩo matũthondekagĩra technology na Ngai ndakona thĩna na technology mũtikahenio atĩ Ngai nĩ athũire thimũ aca tondũ thimũ ici nĩcio tũrahota kũmũkinyĩria nacio mohoro marĩkũ maya no arĩa macithondekaga nĩ macithondekaga atĩ nĩ ũhũthũ mũno ngũtũmĩre mbica cia njaga na thimũ ĩno gũkĩra ngũtũmĩre ndũmĩrĩri njega na thimũ ĩrĩkũ na thimũ ĩno ũguo magakorwo atĩ o technology ĩno tondũ Ngai nĩ aharĩrĩirie tũgakinya technology-inĩ ici maũndũ maya mothe Ngai nĩ na in fact nona ũthamaki wa Ngai ũngĩũka ũmũthĩ ũyũ kũgĩkorwo technology hũthũ nginya gũkĩra gũikia thimũ ĩno mũhuko tũkona njĩra tũkwaranĩria itegũtinda ngĩikia thimũ itegũbatara thimũ teno ndĩraikia mũhuko ũguo gaka nĩ kamweneni ga technology no gũkorwo na maũgĩ mangĩ manene nginya gũkĩra maya no rĩu maya meho mathondeketwo na gacĩra atĩ nĩ mahũthagia kwĩhia na nĩkĩo iguaga atĩ thimũ ihana gĩtũngũrũ mũtumia amenyitanjagia kũrĩra tondũ nĩ hũthũ mũno thimũ ĩno ĩkorwo tũmaũndũ tũrĩa ĩreka nĩ twaũra thoni twawaganu nĩ andũ anini mũno mangĩtigĩra atĩ tarĩu ndĩna mũthuri ndĩmwĩre atinde na thimũ yakwa he mũndũ wĩho he handũ tene nĩ tene ndiũka nĩ akĩona video ĩno nake nĩnjũ no gwĩthekerera agethekera tondũ ndigũkĩmũgweta andũ matikamenya atwendagĩria mĩbuto akĩhe thimũ yake nyone mĩbuto ĩrĩa akĩnjĩra scroll ũũ niĩ na wĩhokeku wakwa nĩ ndascrollire ũrĩa nyonirio no ndanjĩrĩte mbica cigana na mĩbuto nĩ gũthira ngore indo ingĩ nĩ scrollete ndakorire kega niĩ ndamakire ngĩmwĩta ngĩmũria we nĩ mũtumia ngĩmũria gaka nĩ gaku gaka nĩ gaku kega akĩngutha thimũ akĩnjĩra wĩ mũgũrũki we ndire mũgũrũki nĩ ũnjĩrire scroll atĩa harĩa mĩbuto ĩthirĩire nĩko kaumĩrire ingĩkĩria kana kĩga nĩ ũtugire nĩ kĩga tondũ nĩ kĩa mũndũ mũgima rĩu wakora technology ĩno ĩramũhũthĩria wĩra wa kwagana no ĩramũhũthĩria wĩra wa gĩkĩ wa kwagana yani ĩrakũhũthĩria wĩra wa gũthiĩ gũcinwo nĩ ngoma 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 nĩ mũndũ wakua nĩ Ngai ũgacina andũ ti caitani arĩa magathiĩ tũgathiĩ niĩ ndigathiĩ ũrĩa mũndũ wakua mwega kana mũru athiaga kwa ngoma tondũ thĩ ĩyo ĩngĩ ĩthiagwo nĩ andũ arĩa matarĩ muoyo nĩkuo gwĩtagwo kwa ngoma tondũ nĩ gũkoma makomete no nĩ kũrĩ kwa ngoma njega nĩo marahũragwo nĩo marahũragwo acio makomete ona ngoma ya Samueli yakĩarahũrĩtwo na Samueli arĩ mũnabii tondũ mũndũ wĩ toro no agĩũkĩre no kĩria na hasira cia mũndũ umĩte toro ũrĩa ũkagĩria ũkaigua wang'ũrĩka haya rĩu nĩgetha ũmenye atĩ maũndũ maya tũngĩcoka ningĩ tũmarore wega o handũ nĩ kũmaka mekũmaka tondũ maũndũ marĩa andũ mareka ũmũthĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ manahanĩka makonanio nginya me kĩndũ kĩna thahu nginya gĩkanyiria ngui kĩndũ kĩna thahu gĩkanyiria nginya ngui tarĩu tũtiona ũhoro wa gwĩcora mwĩrĩ ũrauma kũ haya reke tuone thĩinĩ wa ibuku rĩa rĩrĩ rĩa Athamaki wa kerĩ 9
Thamaki wa keri kenda, ta thoma kwanjia 30. Kethome haha haku, rituhire. Ĩrĩa nyu nĩ rĩrwaru. Rĩna kahoma. Thoma kwanjia 30. Thamaki wa keri na nĩ ngũkũra kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Ngũkũra kũ? Ndĩnjĩra nĩ ngũkũrehera, nĩ ngũkũgũrĩre. Ndehera nĩ ngwenda kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Kwanja gĩkĩ nĩ kĩhũthũ nginya kwaria ũhoro wa kĩrĩa. Haya, thamaki wa keri kenda wanjie 30. Kenda twanjĩrĩrie 30 nginya kĩndũ 33 hau ũguo. 30 Wĩkũyũ ũyũ 30. Haya, thamaki wa keri kende nĩ gwete tondũ andũ nĩ moragia nĩ ibuku rĩrĩkũ mũthomire. Thamaki wa keri, that is Second Kings. Nĩ Second Kings. Second Kings kenda kwanjĩrĩria 30. Na rĩrĩ Jehu akinya Jezireeli-rĩ, Jezebeli agĩkĩigua ũhoro ũcio nake agĩkĩhaka rangi maitho. Thiĩ na mbere betige kũmaka. Nĩ tũgũthoma hangĩ kana? Thiĩ na mbere. Na rĩrĩ Jehu akinya Jezireeli-rĩ, Jezebeli akĩigua ũhoro ũcio nake akĩhaka rangi maitho, akĩgemia mũtwe, agĩcũthĩrĩria na ndirica. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Jehu atonyaga kĩhingo-inĩ akĩũria atĩrĩ, gwĩ thayũ Zimuri, we mũragi wa mwathi waku? Akĩũria atĩrĩ, gwĩ thayũ Zimuri, we mũragi wa mwathi waku? Nake agĩtira ũthiũ agĩcũthĩrĩria ndirica-inĩ hau arĩ akiuga atĩrĩ, no wĩ mwena-inĩ wakwa? No nake ũgĩcũthĩrĩirio na ndirica ĩyo nĩ andũ erĩ kana atatũ mehokeirwo wĩra wa nyũmba ĩyo ya mũthamaki. Nake agĩkĩmera atĩrĩ, mũikiei agwe thĩ. Tondũ ũcio makĩmũikia akĩgwa thĩ, nayo thakame ĩmwe yake ĩkĩminjũkĩra rũthingo ona mbarathi. Nake Jehu agĩtũma arangĩrĩrio thĩ na magũrũ macio. Nake arĩkia gũtonya nyũmba thĩiniĩ akĩrĩa ona akĩnyua. Na thutha wa ũguo agĩcoka akiuga atĩrĩ, ta thiĩ mũrore ũhoro wa mũndũ mũka ũcio wĩna kĩrumi mũmũthike, nĩ ũndũ nĩ mwarĩ wa mũthamaki. Nao andũ ake magĩgĩthiĩ kũmũthika, no matiakorire kĩĩga ona kĩmwe kĩa mwĩrĩ wake tiga o kĩongo giki na magũrũ ona hĩ cia moko make. Tondũ ũcio magĩgĩcoka harĩ we makĩmũhe ũhoro ũcio. Nake akiuga atĩrĩ, ũcio nĩ uge wa Jehova ũrĩa aririe na kanua ka ndungata yake Elija Mũtishibi akiuga ũũ, mũgũnda wa Jezireeli nĩkuo ngui ikarĩra mwĩrĩ wa Jezebeli, onakĩo kĩimba kĩa Jezebeli gĩgatuĩka o ta rũrua rwaraganĩte kũu mũgũnda ũcio wa Jezireeli, nĩguo andũ matikanoige atĩrĩ, ũũ nĩ Jezebeli. Ũguo ngui cia mũrĩa ciatigire kũ? Mũtwe, magũrũ na moko. Na hĩ, tondũ nĩkuo egemetie. Kũrĩa guothe hagĩte rangi ngui itiarĩire. Tondũ mũtwe ndũrona haha nĩ hekwĩrĩtwo atĩ nake akĩhaka rangi maitho akĩgemia mũtwe. Ũguo nĩ hakĩte marangi. Ũguo harĩa hothe hakĩte rangi ngui icio nĩrona hatingĩrĩka. Atiki rĩu rĩ ikangwerekerwo ikana. Ndũkwerekerwo nĩ rĩrĩ. Nĩ rũhiũ rũrũ rũtemaga rĩrĩ. Nĩ rũgĩ na nĩ mbarĩ cierĩ. Rũtemaga rũkĩũraga na rũkĩhe muoyo. Rũkĩhe muoyo. Rĩu rĩ ũmũthĩ ũyũ ũrakora atĩrĩ, na iguo ndakwĩra, ũrakora mũndũ anyita mũndũ akorwo ta hĩndĩ gwitũ mũndũ akorirwo na mbũri akĩhũrwo nĩ andũ ũru mũno. No andũ aya maramũhũra nĩo marĩhaga betina rĩ anyite ng'ombe ciao. Ona no mahũgĩ maya mothe, maũndũ maya tũreta ũgĩ, nĩ ũgĩ kana nĩ ũrimũ? Definition ya ũgĩ nĩ kĩ? AI rĩ, AI ndagĩrĩirwo nĩ gũka kũhe ng'ombe ndume. Ngai akĩũmbĩte ndegwa, mũrauma ndegwa wĩra wacio nĩkĩ?
ya kirutwo ndego ĩyo rĩ ĩto ĩkinyire ng'ombe ĩyo kana ĩngĩthiĩ kũmĩhambĩria nĩ kũgwa kũgwa ĩngĩgwa ongĩkorwo nĩ kũgwa nĩ ĩthondekerwo gakanyamũ ga gũkinya nĩ ĩthondekerwo handũ ha gũkinya ndĩkagwe itakĩgwaga gĩthaka-inĩ na rĩu rĩ nĩkĩ kĩratũma na ũrore nĩ ũrimũ kuma hĩndĩ ya ng'ombe citũ cianjirie kũheo ndume ya AI ng'ombe ndĩngĩciara mwene atarĩ ho no nginya ng'ombe ĩkorwo na mũciarithia no nginya ng'ombe thecwo cindano ya mĩeri 7 nĩgetha yaciara ndĩkanagwe ũrĩ waigua mbogo iria ciĩ mũtitũ mbogo na nginya itiheagwo ndawa cia mĩnyoo mbogo gũtirĩ mũndũ ũciheaga cumbĩ wa mineral gũtirĩ mũndũ ũciheaga cumbĩ wa mũrukĩ gũtirĩ mũndũ ũciheaga cumbĩ wa gũikũrũkia iria itiheagwo ndĩire mĩiru ũrĩ waigua mbogo ĩciarire yaremwo nĩ gũkĩra tondũ nĩ yaciara na mbogo ĩciaraga yarĩkia korĩra mũrũthi na ĩrathi ndũngiuga nĩ mũciĩire na kana kayo ona kana kau gaciara koraga gũkĩra ndege kana kau koraga gatarĩ karonga ona gathiambaga kuongithio nyina arĩkia gũgaciara mbaga kũũra mwana amũteng'erie nĩgetha muone kana mwana ũyũ no ethare mũrũthi o ambaga gũthi ĩni nĩgetha mwana ongithagio amenya kũũra nĩ nyina ĩni Ngai anga nĩ ngwenda gũthi kuona documentary icio mwana wa mbogo ongithagio amenya kũũra atamenyete kũũra ndangĩonga onake ndakwĩra nyina arĩkia gũciara mũcũna ũguo ĩ ambaga gũtema ihenya ũyũ oke amũrũmĩrĩre ĩni gatarĩ warm up gũkũ nĩ tũũraga gũkũ tũtikaraga indo ng'ombe yaku ĩraciara yaciara wenyewe no mwambire mũmĩcurie nyũmba ta bendera ũkoraga ng'ombe ĩcurĩtio kiugũ na makũnia na mĩhĩndo ĩcurĩtio ta kĩonje nĩ kĩno nĩ kĩno nĩ ĩraciarire nĩ ta mũndũ ĩhiũĩrio ona mũndũ gũtakĩbatiĩ ta rĩu gĩkũyũ-inĩ ũgĩciare atana mũndũ akaga atĩ gĩkũyũ-inĩ mũtumia aciara thutha wa thikũ cigana ũna nĩ athiaga mũgũnda gwĩka igongona rĩtagwo kũmathithia mwana agathiĩ akamatha tũirio twa mbere mũciairĩ ĩni akĩrĩ na hinya atakĩrĩ muonju gũciara atakĩrĩ kuonja akĩrĩ harĩa ũmũthĩ ũyũ nĩ twetĩkire kũrogwo tondũ nginya atumia nĩ marathecwo AI no kaigua athuri mahũrĩte mũthuri akenete ana Bishop Joy ũrarehire hinya wake wothe arauhaicia ndege magĩte ndũgũ na mũndũ intaneti-inĩ makendana rĩu aramwĩra tondũ ndĩ gũkũ na ndingĩhota gũciara mbegũ nĩ gũka ciũkĩte irekĩrwo na irarĩhĩrwo ndege kĩũria nĩ gĩkĩ hinya ũyũ tondũ ndumaga na ũhoro wa itherũ nĩ ũrĩ wĩra nĩgetha ume rĩ nĩ wĩra ũcio no ũrarutirwo mũcoke muge andũ ti akĩĩgu mũtumia nake tondũ nĩ egũthi gwĩkĩrwo ũrĩa ũkũmwĩkĩra rĩ aca pana harĩa tũkinyĩte nona harĩa twakinya rĩu na ũrore cycle ĩno mũtumia atonga nĩ etĩkagĩra kũhika aigana wonete ũrĩ mahikaga aigana mũtumia atonga onaga atĩrĩrĩ ndangĩbatara mũthuri na ti kwenda kwao nĩ ũrĩa mekĩrĩtwo makĩrwo athuri nĩ kĩndũ kĩũru nĩ wa gũthĩnia manegene maingĩ intaneti nayo ĩgoka ĩkamũrehera kega karĩa angĩonire he mũthuri kararara mata mũrũthi no menye kau nĩ kao modi no menye ka mũthuri no menye gakareherwo rĩ kanyamũ gakareherwo tondũ nĩ karachanjwo na thitima rĩ no ũrĩa thimũ ĩkagĩra vibration nĩ karĩ nginya speed cia vibration tiga gũtheka mũno ũhoro ici ndeto nĩ ndegu mĩtheko umenya harĩa thĩna ũyũ ũrokĩra nĩ atĩrĩrĩ kega gakagũra kena nginya speed cia vibration kiga kia muthuri giti kia mundu uria Ngai ombire gitire vibration gitire uguo kega karia goka gucindana na Ngai na ha ni kamuhianano tu ni kamuhianano na goka kuruta Ngai mahiti ati ni angikirite muthuri baton yake ya vibration ya speed cia vibration muthuri akirikia biu agikona speed yona ndwiri gakari akaramba riu muhambire uria niguo reka atia niguo guragwo nona riu mundu uyu
aiguĩte atĩ hena njĩra angĩhota kũhirwo ihu hatarĩ na mũthuri macemani nake tondũ nĩegũrĩire gathuri gake na agĩkaiga nyũmba na atua gũthiĩ agaikagia gĩbeti, aiguĩte hena njĩra rĩu ya mũhũthĩria nginya kũgĩa mwana tũthiĩte ha? Nĩ tũrire biũ. Ũima nĩ tũthire biũ. Nake mũndũrũme okerwo atĩrĩrĩ, enda kũgĩa mwana no athiĩ akombore mũtumia mĩeri 9, athiĩ akamũhe hinya wake wĩkĩrwo gababa, aũnengere ndagĩtarĩ amenye ũrĩa gũkinya ihu-inĩ nda-inĩ ya mũtumia ũrĩa, thutha wa mĩeri 9 akareherwo ge kamũndũ. Ũmũthĩ ũyũ mũndũrũme arahikia mũndũrũme ũngĩ kana mũtumia akahikia mũtumia ũngĩ, magathiĩ orphanage makagũra mwana ati nĩ ma adopt mwana. Mũra adopt mwana nĩkĩ angĩkorwo mũtingĩenda gũikara kĩhiko-inĩ kĩngĩciara mwana? Tondũ niĩ mũndũ ũngĩnja nenda ku adopt mwana njigue nĩ mũthuri mena mũtumia wake. Nona mũthuri mokanie na mũtumia na ona matibati kũrĩ gĩtũmi gĩa ku adopt mwana, kana itha nĩ kwaga magire kana nĩkĩ moke ma adopt mwana nĩ tũraerewa. No ti ũnjire thuri igĩrĩ ciothe ciĩna nderu ciũkĩte o ikang'akang'ĩte atenda ku adopt mwana atĩ nini ni mami nini ni baba. Ona twĩ ciana tũkĩrugania hatirĩ twaruganire tũkĩrana atĩ athuri erĩ nĩ mami na baba. Twaruga cha baba na cha mama. Hakoragwo na kairĩtu na kahĩĩ, mũgacoka mũgetha ka brother kanyu kanini mũgageta kana. No harĩa tũrathiĩ nĩ ũgakora ciana ikĩrugania tũhĩĩ twĩrĩ tũretana atĩ nini ni mami nini ni baba. Ona nĩ tũkinyĩte tũirĩtu twĩrĩ tũkorete karauga nini ni mami nini ni baba. No nĩ tũirĩtu tũtũ twĩrĩ. No nĩgetha tũkinye haha tũkĩte tũthondekeirwo maũndũ ma kũhũthia waganu ũrĩkũ. Teknolojĩ iroka cia kũhũthia waganu ũrĩkũ? Waganu ũrĩa atĩ ũmũthĩ airĩtu mangĩoya nerĩ mena teknolojĩ ya gũkomania tarĩ arũme mauma ho. Tondũ kĩmũcũthia gĩkĩ kĩagũrwo nĩ kĩreyohererwo nginya njohe, kĩreyohererwo nginya njohero. Kĩeyohererwo ũyũ ũretua mũthuri ndagĩka ĩyo ekũruta wĩra ta wa mũthu na kĩnyamũ gĩkĩ kĩna thitima, magacoka magacenjania rĩu nĩ rita rĩaku. Ũguo mũndũ ũrĩa ũgacoka ũmwĩrĩre mũndũ wa gwĩka atĩa nake, ũgacoka ũmwĩrĩre mũndũ wa gwĩka atĩa nake. No thĩna ũrĩa wothe tũkinyĩtie haha kĩndũ kĩa mbere nĩ kwagire kĩrĩra, na ũgĩcoka kĩrĩra kĩrĩa gĩoka ithenya rĩa kwaga kĩrĩra nĩ kĩrĩra gĩa gũtũikia riko. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ũkora mũtumia mũgima ũciarĩte akiuga arũme nĩ ngui. Nena ihĩ. Na nĩ mũtumia mũgima ũciarĩte ena ihĩ nena tũirĩ. Tondũ nĩ wera mwarĩgu arũme nĩ ngui wenda akahikio nĩ nyau nĩcio njega. Ndagagĩthiĩ kũrĩ tũirĩtu tondũ nĩ tũtarĩ ngui. Arabu wathi wera mũrũ nake mũthuri athiĩra mũrũ atĩrĩrĩ atumia hamona itha atarĩ ngoma. Mũrũguo wa mwĩra atĩa atumia nĩ kĩgio thiwethe mũndũrũme mwenzako nĩ mũkũhotana tondũ. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũikara na ngoma. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda. Ngoma cikare kwa ngoma. No rĩu kaũndũ gaka gothe gokire karehetwo kahora. Agĩkorwo so marimũ maya nginya ũmũthĩ no matũire. Acio metire ngoma icio magĩthondeka nĩ matũire. Na cikorwo ci family 13. Nĩ family 13 na meitaga bloodline. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ thakame ĩyo nĩyo ĩna bata. Ũguo thakame ĩyo matiendaga ĩtukanio na andũ. Na nĩyo ta rĩu okorwo nĩ ũhoro wa GMO nĩo marutaga mbeca GMO ĩtwarithio na mbere. Tũ project tũtũ tũigu mũiguaga tũnene thĩinĩ wa thĩ nĩo marutaga kĩ? Nĩo marutaga mbeca. Okorwo nĩ nginya Biblia ici tũthomaga nĩo maugaga Biblia nĩ thiandĩkwo na nona. Nĩ arutwo ibuku rĩna na thimũ harimũ nao ĩkĩrĩ ũũ. Thiĩ hana wandĩke na nĩ kahora tondũ no moke makĩheragia kaugo kamwe. No makĩrĩ mĩaka igana mũgakorwo na kĩndũ kĩngĩ. No he ũndũ ũmwe matageka, matikeheria watho na matikeheria ũrathi. No nĩ marĩkĩraga ciugo cia kuga atĩrĩrĩ Ngai nĩ onire watho ti mũkinyanĩru akĩeheria. Icio ciugo nĩcio marĩthiaga magĩkĩraga nĩgetha mũkĩhũrwo nĩ Ngai tũrahũrwo hena kĩhoto tondũ maĩho. Ta rĩu Biblia ĩno yothe hatirĩ handũ tuonete heritwo tũtikenjwo mbutu kana kĩndũ ta kĩu nĩguo. No nĩ tũrona mũndũ ũretwo Jezebeli akua ngui he kĩndũ ciati. Details icio ciandĩkirwo ciake nĩkĩ handĩkirwo detail ya kwĩgemia nĩkĩ? Egemagia nĩkĩ?
egemagia nigetha uyu roka amuseduce na nikio arauga mandirica-ini egemetie nigetha uyu amuona amwiriririe ndakamurage na nikio uyu ohigire ona ndendire kumukuhiriria makari akiuga ikirio ndirica turani horo wa icio icio kina mahitia mutumia agithi kuma nyumba aramba karugama gicicio-ini akerora irumo ageko ngai ahire maromo mairu niki makaguthwo mburu akerora tuchikiboni tutironeka na ni fashion yiku ya tuchikiboni tukahakwo karangi ga chikiboni ciuru tukaumira na tataumira tuhaniyo na ni ndari na tuo twathina ndiga mundu atwethagirira twake ungi akerora kona njuri no yakwa ni iragia mbui akegutha kadai kairo kana akegutha ka mburu mundurume nake agathi hari akarugama ekage ngingo akaiga gathuri una ndari tondu thikurati kahiki marenda gathuri six pack akathiru mundu atindage nginya gutirario ndungiria ni ukumenwo warugama icio ni onaga araikaro akona gatene kaumira gera gutinda giko agigacokia ng'ong'o athi akariganirwo akanyua curu gakarugaria no maundu maya mothe marekwo niki tondu ngwire uhoro uri wa ma aiko mutumia ndegemagia githiuriri egamagia mukiuma nja ucio ni umaraya tondu korwo ekuigamagia tugithiure no njugene ni ekondaga gukenia no riu egemia niki tugithie na twi ku nyumba gwikirite gistoki ni gitaruku mutwema kakuthiaga atia ati muthuri arehura tumaraci hindi arauma no ndangihura githiuriri niki tondu maundu maya mothe tuokire kuhandwo mbeu ya waganu ati ndaumira uguo na farai kwina tuiritu tuingi muno guku farai tutari athuri niguo no ndirarongoreria mukawene niki tondu kau niko gabeu karia twahandirwo ni uremi uriku ni uremi uyu no tondu ni gugukinya hindi ndigwa hindi yo yanuga andu ni maririire Ngai kiguo gigiuka ona Isaia no guo yugite ati andu aguku bururi uyu witu ni magakaira Ngai ni undu andu aria mamahinyagira nake ni akamatumira ki muhonokia na mwagiteri andu ni tugukinya handu na andu ni mekuhurwo ni Ngai nginya maigu ni andu matari maraigwa ruo kuigana tondu na riu marimu maya ri maya watura mena ni family 13 ri sirio guku thi kana si guku thi ti ati si iguru me guku thi ona hena umwe uhora akwite ica ikuhe ni andu marariunga guku thi ugatume meciria maitu mathio guthie ireke mathie nigetha andu mahinguke maitho no me guku thi marimu mau me guku thi na niwene nginya dini ici ati ukristiano uithiramu uyahudi niwene dini ici ciothe na nikio andu mabatie andu macokerere Ngai andu matigacokerere mundu andu matigacokerere karithi ati karithi ni oraria kuria ni andu matigana dini ati karithi ni orahena kirira kurereke tumume thutha ni hanyu mathutha tuthiko nducokerere Ngai akuonie hari uguikara tuhone kai tondu muthi uyu o mundu ajia kwaria arauga nyuma ithutha ni ndina mane ya Ngai tubatie kuma Ngai thutha riu riu marimu mau ni mariuragwo ni Ngai ukamanina niguo haha haroiga tuthome haria kandu matangimoraga mandu matingimoraga mutingihota ni uria mari manene ti manene ndui ni andu mahana ota inyu uguo hana uria utangikiuraga mundu mahana andu no ndungimona na kumatithiaga oro uguo ovyo thoma haha rauga atia te matithiaga ta thoma haha kwanjia kenda matithiaga oro uguo ovyo uguo ndungicemania na uguo ati ni gucemania na Farao ma assassinate torona ngori waigua horo wao ndio igua horo wao muthi ona ndungima Ngai githome haha thoma haha 37 ni thaburi uthome kenda na 10 wone uria Ngai akameheria thaburi 37 kenda tondu aria mekaga uru ni kungurio makangurio no andu aria metagirira Jehova nio makaga yathi amuri no ihinda inyinyi uria mwaganu acoke agwo ukafara wega giikaro kiu giake na ndangikorwo ho no riri
andu aria horeri nio makagaya thi twacokerwo maita maigana kugaya thi meri na murauga murathi kugaya matu-ini inyue no igua aria aganu ni makangurio kungurio niki kungurio ni kunino undu ati ona ungietha haria ari ndungihamenya kunino akanino nginya na miri undu atagacoka kuiguika ringi riu nginya family ciao ni makathira piu na to tu nginya andu aria magakorwo hindi we gikinya maregete kirira ri magathi na njira ya andu acio atongoria iku awaganu ri ona makanguranirio hamwe Kai ni uthamaki wa Ngai wakinya kuhandwo ndari itheru ndari itheru hindi uthamaki ucio wakinya kuhandwo ri mundu ni akaga bata wa kuoya thimu ino ehure tubica twa ndithi atumire andu ona ndugakona riciria ta riu ni ugeciragia uri ungihuthira thimu ino kuguna uri ungihuthira thimu ino gwaka uria tungihuthira technology tutigeciragia Isaia yugaga ati hindi yo yakinya ri ati indo iria mwathondekete cia bara ni igacokerio muturi acitwekie ringi ithondeko indo cia kurima uguo micinga ni igacokerwo ringi baraki itwarirwo aturi tuthondekerwo macembe na tuhuma turime na twakinya hau mugunda ndukahuna na ndukaga kuruta hindi yo ri mbura ni koiraga ya kimera na riwa rikara ria gutuma irio ciume tugethe tito muthi uyu ati Ngai atagirira tuhande akaria riwa o riria mumira mugunda tiga kumira riria ringi mukahanda ageterera mumire akoiria mbura igakuo ni kiguo tariu tondu niguo ndireraga mundu gwiturucio na guku gwitu ni kwa ngano riu ngano ni ikinyaga handu igatuta wega pio igacoka ikoma kakakakaka ukauga ngano ino ri yatigia wiki ino igethwo ona ni umikiire mathabu no na wiki utanathira mbura ikaringana thi ngano ikanjiria gukura o iyo handira gethagwo igakura riu ni twathikire Ngai nigetha tucokerio balance ya maundu nginya ukarigwo atiriri kai Ngai akwa hana atia eterera o igikure akirigwo ugite ageka mwamuremera ti Ngai uhana uguo ni ithui twina uhoro wa guthondeka ti Ngai ndagarurukaga na ndacenjagia ithui ni ithui twamire njira-ini yake agituhereria mitaratara yake maundu magithogothana mundu mayuka mathogothanite hai riu ri tuki atia riu ungi riu ri maundu ni mekwagira twagira twacoka njira-ini cia Ngai maundu ni mekwagira kiugio no he andu Jesu igire ati ungimenya guoko gwaku ni kukuhitithagia wiki athia ote ukurengi ote no ndaminaga ritera rikurenga aringa amenyaga riu ici ndwara nicio irakuhitithia akiricio iratuma kugie thina nducieherie no wage kuria ati tondu citiriho ndikare brain no wage kuria asa no uthi toro wage toro ati ngeriri gukoma ni undu wa ndwara iria ni ndimari nguya gucunga uguo ngokira asa sawa riu ri ni andu mathike na tigai gutinda mukihoya ni urimu kuhoya ati twathi kuhoya wikite u irima ati Ngai turirikane ma mundu mwaganu ni kumuhurithia mamuhurithagia niguo Ngai augite tinie he andu he haha niguo augaga riu wina ndwara ta ici ndukihoya urahoya make ndutige hai aro igwe nginya Jezebeli yaho ndanaigua aiguire ta guthwo ni ngwa reke tuone nginya ngui ikirega kumuria ya mwiroriire uguo ikirigwo ni ki giki ngwendaga kuria yarire kuria kwega kuria kwari na thina ndiahutirie ati igongona ria mundu mwaganu no kindu kimagirihe Jehova na maya ma andu aria arungiriru ni gukena amakenagira yuri uguo mundu ucio angikorwo wina kaundu kau karatuma kaundu kau kariro ndugeke ri ti gutinda ukihoya tondu wahoya ni weigirira thina wanyita riu ni ndanyita mundu mwaganu he thimo 21 muhari wa 27 yuaga atiriri ati magongona ma mundu mwaganu ri
nĩ kĩndũ kĩ magigi harĩ Ngai. Nĩguo no ngĩrira Ngai akuohere ucoke uhoe kĩrĩma nĩ ũru. Ndũngĩra Ngai akuohere. Nĩ gũikara wĩikaraga ta mũndũ ũrenda kuoherwo. Rĩu ta rĩu mbutu ici ciakwa to nĩ permanent itingĩuma ũguo cihana rĩ, rĩu ndingĩkoherwo. Citingiuma atĩa? Itingiuma rĩu ici. Ũguo coretwo? Gatigathira? Gatigathira nĩ permanent. Nĩkĩ wagekire kahane ũguo? Gũcorwo ũguo na rangi. Nĩ tatu? Ti tatu. Ũguo gatingĩthambio kehere? Gatingiuma. Wĩna thĩna mwana witũ. Rĩu ngathi gwa Saitani. Niĩ ndinakorwo nĩ atakĩ nĩ ngaheana muoyo kana nyumane. Gatingiuma ũguo ti karamu ga gũcora. Ona kangĩkwo atĩa? Ona ngĩkwo atĩa ndĩngiuma. No yumire thutha wa mĩaka ta 10. Ĩgĩeterera mĩaka 10 yũke. Nĩguo ngahera. Ndũĩ rĩu nĩ ũtũ itu atĩrĩrĩ. Okay, kũhera nĩ kĩ wa mbere? Kũhera nĩ kũnyira mehia. Tau tuge atĩrĩ ndĩrarĩ gĩtharia. Nyire ciĩko icio ciotharie njigue ũtharia ndĩũnyirĩte. Ina magigi. Ũndũ ũcio na ndĩraigua kĩgweta ndĩraigua mũno nĩ gĩtharia ngaigua ta ingĩira ngoro ndahĩke. Ũngĩnyira ũguo nĩkuo gwĩtagwo kwĩrira. Rĩu na ingĩcinyira ũguo ona ikĩrinaga mĩaka yo 10 wanyira ũguo kũnyira kũu nĩkuo gwatũma Ngai one atĩrĩrĩ ndũrĩ na ũhinga kĩ? Thĩinĩ waku. Ndũrĩ na ũhinga ngoro. Atĩ ũngĩigua ũndũ atĩ ũngĩ reverse kaũndũ kau tarũ thaa ici wĩigua atĩ nĩ haumĩra kaũndũ atĩ mũndũ angĩka ciehere rĩ atĩ nĩ ũngĩhiĩngwo ũgĩthiĩ kuo. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai ũngĩra Ngai atĩ nĩ wĩrirĩte. No ti kũrira atĩ ũthiĩ ũkere Ngai niĩ ira ũguo ndĩ na mũtumia wa Johana nĩ nderira ũcoke ũkiuma hau ũrathiĩ kwĩ wa James ũkwĩriraga kĩ? Ngĩmũragĩra haro. Na hĩndĩ ũrauga atĩ nĩ wa Johana wa mũnyira nĩkĩ? Tondũ nĩonire Johana ta aramenya. Ũguo nĩ kũrira weria kana nĩ kuona nĩ kũrira. Wa Johana nĩ mũtungu rĩu. Ngegeria wa Filipo nĩ mũcekaceke. Kana nĩ mũirũ getha mwerũ. Kũu ti kwĩrira. Kũu nĩ gũcenjia variety. Na maramwĩra gĩkĩ gĩthomo gĩkĩ kĩrĩra gĩkĩ okay, it is for our own good. Nĩkĩo gĩtaratũthaitha. Gĩtiratũthaitha no gĩraga gũtũthaitha nĩ ũndũ wa wagĩrĩru witũ. Nĩgetha rĩrĩ tũngĩagĩra rĩ tuikare na mwĩganga nĩ tũrĩka tuone Mika ũrĩa ugaga ũrathi ũrĩa aheirwo nĩ Ngai atĩ andũ nĩ magaikara na mwĩgangaro. Nĩ mwĩgangaro nĩ kuuga atĩa ta tũhutĩrie hau nĩgetha tũrĩkie video ĩno. No menye nginya nĩ tũrerĩte andũ aya nĩ tũgoka kũmera ũhoro wa Ngai nĩ endaga andũ makue. No tũtitigĩte gũka. Tiguo. Gũikara na mwĩgangaro nĩ atĩrĩrĩ atĩ ndĩrarĩa ngarute wĩra ti ndĩraruta wĩra ndĩe. Ndĩramba kũrĩa nĩgetha thiĩ wĩra. Ti to mũndũ mũndũ ambaga gũthiĩ wĩra nĩgetha ũrĩe. Vice versa. Mwĩgangaro nĩ atĩrĩrĩ ndarĩa ndaigua ũguo ndahũna ndingĩkoma wereke thiĩ ngarĩme. Ũguo ndinarĩma tondũ hena gĩcigo. Ndarĩma tondũ nĩ ndahũna. Nĩ wanyita? Ũmũthĩ ũyũ he mũndũ harĩa akinyĩtio nĩ maica mũtumia wake angĩgeria ũguo mwĩre ena nda no amũrathe. Angĩmũhũra gũkĩra nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ Ngai wareka angĩ tũtware kũ? Aya twĩrwo nĩ maremire gũthomithĩka matiraheka irio matirahumbĩka. No mwĩgangaro nĩ atĩrĩrĩ waigue na kana kona arĩkorwo nĩ mahatha na hĩndĩ ĩyo nĩ kana ga 17 ndũrĩ na ihenya tondũ nginya hĩndĩ ĩyo arũme magakorwo na hinya wa gũciara ciana nyingĩ. No na atumia rĩ gũtirĩ mũtumia ũgathiĩ gũciara eke atĩa wĩigua atĩ nĩ akuire. Wĩigua atĩ athire kũheo mwana gwatuĩka no athĩnjirwo. Nĩ macio nĩ maũndũ matakaigwe. Kana ũndũ ũcio ũgatuo wagi maũndũ mothe magatuo ma gĩkeno. Ti to mũthĩ ũyũ atĩ mũndũ arakirwo ũguo ũkarigwo ciana ciakwa ngacigaĩra kĩ? Atĩ ugagĩre kĩnjere kamwe ngahota gũkagaĩra ũgaciara kau kamwe. Wĩci ti nĩ ũgakagaĩra ũkarwara cancer mũkendi indo ciothe thondekwo. Mũgakorwo na mwĩgangaro atĩ ndũrĩ na stress. Ti to mũthĩ ũyũ atĩ ndingĩthi kũraihu ndikage gwa kũrara. Tondũ thaa icio ngĩgĩthiĩ thabarĩ no kĩrarire rũnjini. Haha rũnjini ĩno warara mbere ya kuuma na andũ 8 nginya nĩ hauma na hũra ũmwe wathi gũkoma harĩa moima. Thahu othe. No hĩndĩ ĩyo nĩ atĩrĩ nĩ atĩ ndĩ bara-inĩ rĩ harĩa gwatukĩra rĩ mũcũrĩ hakuhĩ Ngai ingĩ na mũndũ ũcio ndagetigĩra ona kũnyita nyumĩte kũ? Nĩwe mũgendi. Ndaranjũri nyumĩte kũ? Aramba kũndũnga na kĩrũma ngamba ngatugwo ngarĩa ngahũna.
tukarara tukiria kirira no ti to muthi gwitu he ndi guokite andu amendagia nyungu kama ihuriria mboco ruzi-ini twamakire muno tondu karaba ka mukuru karia thiana go kanitha akorire twina maitho ona karaka kanina giki kinene haria ciumiriire ri akorire kena marima meri ta macio aria twahete kiraro mehumbire citu matiga ciao kai no nĩ gũgakinya hĩndĩ ũkona mwĩgangaro atĩ wathi kũhanda mbeũ ũguo wamĩikia tĩri-inĩ ũramĩikia ũkĩmenyaga nĩ ngagetha ti ũmũthĩ atĩ mũrahanda no ũkerwo atĩ ũthiĩ woe insurance ya mbembe iria onayo ĩna nginya wathĩki wa kũmenya ndahandwo ngũre yathĩtwo ĩkũre na ĩkũre na ihinda rĩayo ti ũmũthĩ ũragũra ng'ombe ũkamĩigĩra insurance ta ngari igacoka insurance ĩno wamĩigĩra mũthenya ũrĩa wariganĩrwo kũrĩha ng'ombe ĩkagũa ũkerwo ndũrarinyuĩte kava maundu macio mathire ngari tiga kurihagirwo insurance tondu warihira ngari insurance igacoka ukamiendie tari yago na ndwithie kugwithia ngari urihwo na neguo ona thire ihoya riaku ni ugatite insurance na ni comprehensive no ihoya riaku muthenya ni ati ngari ino na ina insurance ndikaneke undu muru tondu igithie kwirunda na ngari ikanina mwaka ko bia icio ikora ikanyua mai ngai ciegunire na mundu na mundu wa insurance mwiso wa mwaka kauga ni marathire hathara kai uri reke nie nguga thayo tuguka hindi ingi kai twanjia kwaria tutingirikia kirira giki gicama na uigua nginya ni githire riu ni kigeire cama nginya riu andu marigagwo njikarire o niki ni kuigua ni kiega kirira giki ni kiega na kina hinya to kwagira kina hinya mwanjirire mundu ndahuragwo agiuka mundu ri ahuragwo ni kuigua mundu ahuragwo agithi mwana uria wetagwo the prodigal son hari kaundu andu matonaga gake na ni ni mburi magoyo watigirwo to ni nyonaga ari na wana to ndamenyaga ithe no ona no kio gitumago no uguo andu aria macokete njira-ini ya mai mutigaikare to uyu watigitwo muci mwambe mumenye thoguo no muikare na thoguo ta muici na ciao cia muthamaki na mwana wa muthamaki ndari ya matigio na ndari ya giko nake prodigal son ri akiinuka ithe amuona agicoka amutungire kihingo-ini no ni amuingiririe nyumba augire mundu ucio ni ambe atoro na hau ethambe oke uguo we ugithamba tiga gwitia irio cia ria mathambi mathambirio we ambe uthere ucoke ukeuria ati gaburi karia njiguire gagithinjwo kararirwo ha mundu kanjie kuria cia gaburi no hana ndoka no nginya wambe withambe no cenjie no cenjie nguo ugu ni kuga mundu ndagetie magai mothamaki atoro ni aracoka no ndethambite okay Kenya producer witu amakire arenda guka haha kuria ciuria muroreri witu turia ciuria uria mundu gwituka rithi ciuria ni ndaigua coka na mururumo munene na kindige kuongerera kindu njitikiria itu ndikongerera kindu onaki ndeto icio cikinye hau ndengiuka rithi negio ni kwe ngai indi kwiragani tondu no mwone athia ugo na andu nduthi ni tukuagwo wana muno ni andu a ngari ni ngai ugutumaga majeciria hau ru akamaikia naku ni matumemagia muno ugo ngatho no tucokeirie ngai ni tucokeria ngai ngatho ni gutuhe ihinda riu ria guka gutwariria na gutwariria ndeto ndiku muno ciatuma meciria maitu mokire marahuke na tukuhoya ngai ona hinya wake atuteithie gwathika na kurumirira kirira giki atuhe hinya wa gutua matua mega makurumirira kirira giki muroreri witu tugugutiga o uguo turie ciuria kiuria kiria ungiko wina kio ungenda kuria karithi andika hau kienda ni tugukiona na ngai ni atuteithie muno nigetha tuhote gwathika na tuhote kurumirira mathani make nigetha tuhone na bururi witu hone na thi yothe ikihone riu namba ciakwa kana namba cia karithi ni ungiatuhe ona hindi yo ngidionire ta watuhe na ngurie ni kuri andu makui tene ni kuri andu angi marokire matikui mararigwo muthuri uyu no
na nĩ maigua no mende gũkwarĩria kana kũria kĩũria beyond ũguo wauga rĩ, no mende kũria kĩũria. Ngwenda tu na gĩtĩo kĩnene ũtũhe namba ciaku cia thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩenda gwĩkwarĩria no agĩkwarĩrie. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0708 212 312. Njokere? Cokera rĩngĩ. Nĩ 0708 212 312. Wow, thengiũ mũno kwĩ Ngai nĩ gũtũhe ihinda rĩrĩ. Mwĩroreri ndakwĩra ndikuongerera kĩndũ na ndikũruta tondũ rĩu makĩte niĩ ndĩ mũmaku biũ, no gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩgĩka tiga o gũgĩcokerera Ngai na tũkĩhoya gĩtũteithie. Na nĩ mwaigua ũrĩa mwakĩrwo we woka wambĩrĩria gũka kana gũcokerera kana gũcokera gwathĩka maathani ma Ngai, tiga kwambĩrĩria gwĩtia magai ũtaingĩrĩte na hau bafu wĩthambe ũthere. Ndeto nĩ ndiku to ũguo to gwĩthamba nĩ ũthambe ũthere ũcoke thutha ũcio nĩrĩo kũria kabũri karĩa njiguire ta gathĩnjirwo rĩ nĩ karĩkũ kana kararĩrwo kũ. Nawe wĩ mũciĩ watigirwo mũciĩ, we ũĩ kĩrĩra gĩkĩ na we ũĩ watho ũikare ta mwana wa mũthamaki, tondũ twĩrwo mwana wa mũthamaki ndarĩaga gĩko na ndarĩaga matigio. Ndahoya tũtuĩke ciana cia mũthamaki nĩgetha tũtikarĩe gĩko na tũtikarĩe matigio. Nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, namba ciakwa itirĩ iracenjia no iria 0722 278742 0722 278742. Nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũrĩonana, witũ mũike wega na mũrathime. Shalom, shalom.